Hey! Funga! Karibu nakatoa bisa mwanare. Kunana na ndoa ni kiama. Thank you. Dade kwa wira inoro programu ya deka ajuma tokorona kamundu kau. Ngaria gugathaitha karute wira. Ati aria marugamite mbere aria maikaire thi muikare thi kana mucoke thutha niguo murero. Atumia mohaha mwero aina muthie thutha kana muikare hau muri. Ati muikare hau muri kana muthie thutha wa aria maikaire thi. Ni uguo twisawa hau. Andu aria marugamite matige kurugama mbere aria maikaire thi. Niguo moiga. Thank you. Ndauga twaruta wĩra na kamundu kau. Na kĩrĩa ingĩenda kwaria ũhoro wakwa nĩ atĩ gatiaikarire mũno nĩ kabutirwo. Na gatiabutirwo nĩ kũremwo nĩ wĩra. Kabutirwo nĩ haha. Gokambana na hwaĩ-inĩ haha. Gakarega wĩra. Na nĩ twagethire mũno na tũgĩkarĩria mũno. Na tondũ nako nĩ kaiguire kwĩragwo mwana wĩkĩo. Mwana wĩkĩo. Na inyuĩ tũgĩcoka tũgĩũka gũkũ tũgeka campaign tũgeka tũrĩ andũ aingĩ kũrĩ andũ aingĩ mena mababa angĩ mena mami na baba mũkiuga gaka mũtoĩ itherĩ onako gatimũĩ gĩatego ka Wanjikũ atĩ nĩko mũkwenda kamũtongorie. Na rĩu ũmũthĩ tũnganĩte gũkũ nĩgetha tũhũthahũthie mathĩna marĩa me bũrũri ũyũ tondũ na ithuĩ twĩ thirikari-inĩ na nĩ tũramenya nĩ kũritũ mũno. Na nĩ tũramenya maũndũ nĩ manyitanu mũno no mũmenye ũũ ta makano kahinda kanini wona ũguo tũgĩũka tũgagakĩrĩria nĩgetha kũhũthe. Ndĩraga andũ ira Mũrang'a kũrĩa tũrarĩ kwa Ndĩndĩ Nyoro atĩ thirikari ĩno harĩa tũrĩ thaa ici nĩ handũ tũgũkĩra tũkene. Thirikari ĩno harĩa tũrĩ nĩ karĩrĩ karĩa atumia makomaga makĩheo kana harĩa rĩmba. Karĩrĩ kau gatirĩ mĩtheko. Ona he mutumia wakorirwo ho nĩ mũthuri akĩrwo mwathani agocwo akiuga ti gũkũ. Kũu gũtirĩkagwo. Hau gũtirĩ mĩtheko. No ũhoro ũrĩa wa ma nĩ atĩrĩrĩ kana gaciarwo gũtirĩ mũtumia ũcokaga kũririkana thĩna wako. Ta rĩu kwĩ mũtumia ona ũreciria ũhoro wa kũu. Atumia mokire gũkũ rĩu na athuri gwĩciria ũhoro wa gĩthomo. No mũtumia wothe nĩkĩo augaga mwana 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 mwana. Hey mwana, hey twiga ciana ithome mwana, hey mwana. Tondũ gũtirĩ mũtumia ũringaga mwana itherũ, mũtumia wothe nĩ oĩ ũrĩa gokaga. Wa imagine ũndũ ũcio ũka mũno ririkana. Ha! Rĩu tũgagĩcokia ngatho atĩ ona kũhana ũguo harĩa thirikari ĩrĩcoketwo ĩrekererie tondũ no maũndũ marafixwo na kaĩ gũfix maũndũ akĩrĩ atĩa. Angĩkorwo werwo nĩ ũkũrĩhĩrwo 2,000 niĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ nĩ njũĩ nĩ moĩ wabici ya mama kaunti nĩ rĩ kabasarĩ kanini tũheanaga. Na ta rĩu andũ arĩa tũrahete day school ka Wanjikũ ndiũĩ kana nĩ cenjie kũrehwo kana nĩ ciana tũkũgayania atĩ arĩa tũraheire day school tũrabaheire 8,000. Rĩu kwoguo nao make sure rĩu ũcio githĩ ndarauga arĩha mwaka na nuthu ma arĩha mwaka na tamu. No rĩu tũkiuge atĩrĩrĩ tuge ũũ Ngai witũ no atũkĩire na agoka na agatũgarũranĩria maũndũ. Wa mbere nyambe hoye thĩnjo mũno tondũ nĩ njũĩ nĩ mũnyonete constituency ĩyo ngaheana hama ngaheana matangi no ndĩrathiĩ ba constituency ta rĩu ndĩraumire Kiamba ndĩrathiĩ Rari. Kwoguo andũ anini Kĩakatete ndĩrathiĩ Rari. Rĩu tũgacoka tũrarora Thĩka Kiambu town tũtirĩkĩtie twaheana hau. Our next station will be Kiamba na tũgoko haha tũhe ikundi hama tũheane matangi ma macukuru tũheane indo iria ciothe mama kaunti aheanaga. Rĩu tigane acio tũkoretwo anini tũkaheana na ma MCA tũbasarĩ tũnini tũtirĩ tũroka kũruta wĩra witũ. Kũngĩũka haha ndauma Gatũndũ South na Gatũndũ South tũgũthiĩte kũlaunch program ya mama boys mashinani. Na rĩu ndĩraugire boys ndĩhĩtagĩra harĩa maroimĩra. Twanjia program ya short courses ya ciana 100 iria tũkũrĩhĩra tũ short courses matanaingĩra ngurubu ĩno yakwa. Ithe mũtiĩ ngurubu yakwa? Njĩra ndĩrĩ ũru na mũndũ ma Ngai ũtukona ũru na mũndũ.
Ithuĩ twĩharagĩrĩra gũkũ manga itũteithia Kawanjikũ magatũcina. Megũkũ na ndĩrĩ na nĩmagire mbia ta ngoma. Andũ nginya Karũngũ gengũkũ. Mũndũ tũkũrahara mũno. Acio nĩ mũtio nĩ andũ akũra. Rĩu ndĩrakinyia ndĩrauga atĩrĩrĩ, acio reke tũthirĩre nao nakũu. No aya me haha twambe tũhĩte, tũhe tũkothi tũnini. Wabici yakwa harĩa yatũhotithia teng'we manyonia kabete. Nĩ tũramahe macini cia gũthambia ngari, cia gũthambia njuĩrĩ, cia kwenjana, blow dry nĩ tũragũra. Rĩu ona ndĩrenda tũthiĩ the next level, tũgũre hair dryers. Ciana ici tũtegere o haha na atumia ndamũthaitha mũndeithie. Na ndauga atumia tondũ arũme ciana nĩ agũciarĩre ũthondeke kagĩwe mbũnĩ ateganirie. No ũmenyera athũka kahana tawe na andũ anyu. Na mĩtugo yaumĩte kwanyu. Koguo ndĩrera atumia mwĩtĩkĩre mũndeithie. Mwĩtĩkĩre mũndeithie tũnyitĩrĩre ciana icio. Wona twamwĩta tũke twanjĩrĩrie program ĩyo be present. Nĩgetha tũtaherĩrie ciana ici itanaingĩra ikundi-inĩ ici cigũkũ bara cia gũcokagĩria ngatho o gwakia. Na ngĩaria ũguo banana, andũ megũkwa banana, andũ agaciĩ, andũ a kũrĩa cianda, niĩ nĩ njũĩ atumia nĩ marĩrĩte makaigania nĩ ũndũ wa ciana. Ciana citũ cianake ciũraga bara rũcinĩ. Ndonaga hatwĩka campaign na president ngari igũrũ no megũkũ thĩ. President aramera maũndũ marĩa tũkwambĩrĩria ũrĩa tũgwĩka. Ndona jeshi ĩkiuga tũnakĩrora tũnengera we ũkaigua tha, ũkauga ici nĩ ciana ciaciarirwo igĩthomithio na rĩu nĩcio ihanĩtio. That aside, ngwenda kuuga ũndũ ũyũ ũmwe. Mĩbango ĩrĩa twĩnayo bũrũri-inĩ ũyũ nĩ mĩnene, na kama vile Kawanjikũ amesema, this one for these people, our reporters, kama vile Kawanjikũ amesema, we had a vision for this country. Our president aliahidi watu wa Kiambu na amekuwa akituambia hakuna watu walimshukuru kama watu wa Kiambu kwa kumpatia kura. Na ahadi yake imekuwa ni lazima atutimizie yale yote tuliongea. Barabara zetu mnashinda mkiambiwa ya kwamba hazitengenezwi, sijui pesa zimepelekwa wapi. Hakuna jambo ambalo limetendeka kubwa ndani ya nchi hii kama barabara ya Gashiri. Ile ilikuwa inaitwa Lake Koinange kutengenezwa, na bado unasikia watu wanaleta tu mdomo. Watu hao achana na shughuli za watu kama hao. Hatuwashomoka huko drain energy wakikwambia mambo ambayo haina msingi. Ongea na watu ambao mnasaidiana nao. And we are saying, as our president is saying, lazima tupewe nafasi ya kufanyia watu kazi. President akianzisha mpango, hawa watu wanaokimbia kotini ni wale wanajaribu kusabotage. Walijua hivi waliacha nchi na wakajua kwamba tutaanguka nayo. Thine kane naguo. Na kĩoria woire kĩbara akĩmenye mbere, akĩmenye nĩ maũndũ gũthondeka. Rĩu mao ni mamũrũgamie na magoti. We are saying as Kenyans, hawa watu wote ni wetu. Judiciary ni yetu, president ni wetu, executive, kila kitu yote ni yetu. Kwa hivyo ni sisi wote tutadili na haya maneno. Agenda yetu ni moja, Wanjikũ atoke kwa shida. Wanjikũ lazima asaidike. Ritarĩrĩ thirikari ĩno no mũhaka 27 twarũgama haha matutikana hoa kura mũgatuona mũkauga ngemi. Nĩ andũ matiotithia kũmũka kũmũhenia. Kũrĩ andũ angĩ makoma hana atumwa ndikwenda kuga nĩ hau. Mahena andũ tũgũthũkĩte mũno. Ũyũ president rũrũna rũtarũna nĩ arahoria thitima. Thitima ciona ikĩhora. Irahora tondũ kũindo ararehe gũkũ. President arabatara kũhoria thitima ya kĩndũ. Our president is working day in, day out for the better of Wanjikũ. And I can tell you from the bottom of my heart as I stand here, I see in him mũndũ wĩ ngoro ya andũ a Kiambu. Kura iria mwaheire mũthuri ũcio ĩmũhinyagĩrĩria nginya ona maũndũ gũkũ matarekĩka akarakara. Rĩu niĩ ndanjia gũcokanĩrĩria ciana icio nĩgetha harĩa riugĩra nĩ affordable housing tukamwĩra aya itu arĩa me tayari tutwarĩre aya. Rĩrĩa riuga nĩ kũrathio nja ithuĩ tũtiroka gwetha, tũkũbangana na Kawanjikũ twanjie kũmabanga. Rĩrĩa kũrerwo kwĩrĩra nja ithuĩ tũtigathiĩ gwetha aya tutwarĩrwo aya tũheo wĩra harĩa make aya nĩ manengerwo harĩa. But before we fix that, we have to sit and arrange. Na hĩndĩ ĩyo tũrabanga nĩguo haters maiyũrĩte na gũkũ matũrĩra-inĩ makiuga nĩ mũrarumwo, nĩ mũrahenio. Ithuĩ tirahenania. We have one agenda of fixing this country. Rĩu njaria ũcio nĩ wa mũrathoro atuĩkire mũteti. Wa mũrathoro ũkoragwo kansũra na kĩaro igũũ. Mũthenya wa mũthĩ nĩ mũĩ twaragia maũndũ ma kansũri na mũteti tondũ nĩ kũrĩ andũ manjũragia. Rĩu watika kansũri-inĩ nĩ kĩngiuga gwĩka mothe. Rĩu